Gĩcunjĩ kĩa 50% gĩa gĩthũkũmo kĩa aikari a Mũkogondo na Doldol kiumaga rũhonge-inĩ rwa ũrĩithi wa mahiũ ta iria, nyama na njũa. Gĩkundi kĩrĩa kĩhete aikari gĩthomo kĩa ũrĩithia wa njũkĩ gũkũ mũno kĩerekeirie maitho makĩo kũrĩ atumia tondũ aingĩ a athuri marikĩte ũrĩithia-inĩ wa mahiũ. So sisi kama kina mama tukiingia vikundi kama hizi tunaweza hata kusanyasanya pesa yetu tununue mbuzi kama ya kikundi na tuuze venye tunataka, tujisaidie venye tunataka kuliko kutegemea wasee mara nyingi. Atumia 25 arĩa magaĩirwo mĩatũ 80 ya kũmahotithia kwambĩrĩria kũiga njũkĩ mambĩte gũthomithio ũrĩithi ũyũ na ũguni wa njũkĩ kũrĩ o. Kwa kweli tangu wakati hiyo wale watu walikuwa kwa darasa, tumeanza kuona maana na kujitolea mizinga. Kwa sasa lazima kila mmoja wetu, sheria ya darasa yetu, kila mmoja wetu lazima uwe na mizinga 10 ambayo tuliweza kuifanya hayo na tumeanza kuwa nazo nyumbani mbali na hii ya kikundi. Gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirio mĩeri 18 mĩhĩtũku na kĩarĩ na amemba 70, no arĩa marĩkĩtie mathomo nĩ 25 tu. Kama hujajiunga na kikundi utakaa tu na utaendelea. Na unajua sasa ukijiunga na vikundi uanze kuinteract na wamama wengine utakuwa na ile ama utaongeza akili yako ujue venye utaweza jitafutia kitu kivyako. Obithaa munene wa ruhonge rwa urimi kaunti-inĩ ya Laikipia niwe Pius Alielo erĩte arĩmi atĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩgũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gũcaria thoko ya ũkĩ. Na mizinga hii yenye tuko hapa leo tunapeana is one of the areas yenye tunaambia wakulima wetu badala ya kutegemea livestock peke yake, na tuko na potential ya kuproduce a lot of honey, wajaribu kuingia kwa hii line ya honey keeping, honey production. Kũratanywo ũrĩithia ũyũ wa njũkĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ na umithio mũnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, amu matũũra maya mahakanĩte na mũtitũ wa Mũkogondo kũrĩa kũrĩ na maĩ na mĩtĩ ya gũteithia njũkĩ. Hii hata kina mama wanaweka na wana kulingana na ile teknolojia tunatumia siku hizi ya kuweka mizinga karibu na kuna nguo na vifaa ile inatumiwa, ndio hata kina mama wanaweza pata chukua asali kutoka kwa mizinga kuliko kutumana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.